Kĩoneki gĩa kwambatĩria ngathĩ ya taũni ya Naikuru nginyagia gĩkĩro-inĩ gĩa kũmĩtua mũciĩ mũnene gĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a na kamĩtĩ ĩrĩa ĩthondeketwo gũtigĩrĩra rĩciria rĩrĩ nĩ rĩakinyanĩra ĩrongoreirie mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte. Na mambo ya city inakuja mwaka ujao around April, March. Taũni ya Naikuru ĩrĩ ithabu-inĩ rĩa taũni ingĩ arĩ nĩ hamwe na Eldoret iria cibatiĩ gũkorwo gĩkĩro-inĩ kĩa mũciĩ mũnene ta Nairobi, Mombasa na Kisumu. Na thirikari ya kaunti ĩno ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia tabarĩra ngũrani makĩria cia barabara na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 1.8 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ. Ukiangalia the population, namba ya watu ambao wako, hali ya biashara, ukiangalia miundo misingi jinsi zinavyoendelea kutengenezwa, ni kwamba sasa tuko tayari kuwa mji. Hatujachelewa, lakini hata kama ingekuja hapo mbeleni ingekuwa mzuri zaidi. Ona gũkĩrĩ ũguo mũingĩ mwena ũyũ nĩ wĩkĩrĩte nganja ũhotekeku wa rĩciria rĩrĩ gũkinyanĩra, makiuga atĩ nyingĩ cia tabarĩra nĩ irabatarania kũrorwo werũ. Ataramu nao magĩtarĩria atĩ kwambatĩria ikĩro cia taũni nginyagia mũciĩ mũnene ti ũhoro wa gũthitũkĩra. Barabara ni mbovu zingine, mambo kama ya sewage drainage, mambo hayo huwa ya kwamba mengine hayajaangaliwa, mambo ya maji, maji ya kunwa watu wengi hawana. Tukoragwo tukiuga for a town ĩtuĩke nĩ ĩretwo a city ĩrabatara gũkorwo na population ya not less than 250,000 people. No nginyagia ĩkorwo na a sustainable transport system. Ũndũ ũngĩ tũkoragwo tũgĩceka still nĩ communication. Mwaka mũthiru kaunti ya Nairobi nĩyo yatongoretie harĩ kũrogota kĩgĩna kĩa magoti kuona ciringi bilioni 10.9 nĩ ciarogotirwo, Mombasa ciringi bilioni 3.2, Kiambu ciringi bilioni 2 na Naikuru ciringi bilioni 1.5. Isaac Kamau agĩtarĩria bata wa mũciĩ mũnene kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca. Taũni ndũngĩũkĩra ũmũthĩ ũmĩtue a city, whereas tũngĩrora revenue iria ciraima taũni ĩyo rĩ, citingĩhota kũmĩ sustain wega. No ũkore parliament nĩ yarutwo kuma Nairobi yatwarwo taũni ta Naikuru kana Eldoret nĩ tondũ nĩ yũkĩrĩte gĩkĩro na no ĩhote gũ sustain even a parliament itself. Ona gũkĩrĩ ũguo Kamau augĩte hinya wa ũteti na ateti nĩ wa bata mũtaratara-inĩ ũyũ, no nginya ũteti ũyũ ũhũthĩke ũrĩa gũbatiĩ. Atongoria a mataũni maya, that is Eldoret, the governors a Naikuru, the governors a Kisumu, no nginyagia o makorwo me mũhari wa mbere wa gũka gũtetera nĩgetha the National Assembly ĩtuĩke ya kũhĩtũkia na gwĩtĩkĩria atĩ mataũni mao nĩ megũtuĩka gĩkĩro kĩu gĩa gũkorwo magĩtwo a city. Atongoria arĩa mangĩkorwo thĩinĩ wa taũni fulani mangĩkorwo othe nĩ ungumania rĩ, ũka realize matirahota kũruta wĩra tondũ ndũngĩoya taũni ũmĩtue a city siwa ĩrathiĩ na bara kana gũtirĩ na means njega. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.